Igongona rĩrĩ rĩa mathiko ma ũmwe wa aikari ma Meriti kaunti-inĩ ĩno ya Isiolo nĩrĩo rĩtũmĩte aikari aya makaire thirikari makĩenda maheo ũgitĩri wa ng'ombe na ngamĩra ciao, kuona makoretwo makĩtharĩkĩrwo nĩ aici a ng'ombe na maratiga moraga mũndũ ũmwe na kũrĩa angĩ atano marabonia nguraro thibitarĩ-inĩ ya Isiolo. Kila siku watu wanauawa, kila siku watu wanazikwa, watu wanakuja kuua watu, kuchukua mali. Aici aya arĩa kũratuĩka maumĩte kaunti-inĩ mariga-inĩ aikari maugĩte kwa ihinda makoretwo makĩagagio nĩmo, kũrĩa maratiga mabata ciugo ciao na kũmatiga mekonotete, makiuga ũndũ ũyũ ũthiĩte na mbere na kwĩbĩrĩria, kuona arĩa marongoreirio nĩ arĩithi kuma kaunti cia Isiolo, Samburu ona Marsabit. Wakati ya siasa, uchaguzi ya 2022 inakaribia. Wakati hii ikianza maneno bunduki na nini, mambo itadipuka na haitakuwa mzuri. Utaona itakuwa ni shida kubwa sana. Thutha wa kĩrĩro kĩao gũkinyĩra thirikari ya Isiolo, munini wa county commissioner nĩerĩire aikari atĩ megũtigĩrĩra arĩa marekire gĩko gĩkĩ nĩ maikio ngono. Ile asira mko nayo pia tunaielewa, because wale wahalifu hawakukosea wewe peke yako, wanatukosea sisi, wanakosea serikali, wanakosea viongozi. So tutaketi chini tuone kama kuna mahali ambao kuna upungufu kidogo, ni mahali gani na tutaweza kutatua namna gani. MCA wa gĩcigo gĩkĩ akĩboya ũgitĩri wa aikari kũrĩ thirikari augĩte kuona arĩithi nĩ macokire matharaita marĩa marĩ na mũkũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri, mũbango wa gũcokia matharaita wagĩrĩirwo gũtabanio ona kũrĩ kaunti iria imathiũrũrũkĩirie. Wale wako kwa uko national wablie kwa sababu watu hao wanakusha, tujui wanangoja kura kwa nani kama kila siku wanazika na hiyo ni kura yao. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ wa matũra maya nĩ ũrĩte thirikari kũnyitanyitia mũcibi ũgitĩri-inĩ, amu ona thengia wa tharĩkĩra ici gũtirĩ wĩikĩtio ngono gũkinyĩra rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.